Mathaini matha kenda cia utuko wa gukia umuthi niguo mundurume ucio ahofanirio ni muingi uma na marakara na kumurumia bara kiundutho nginya gukwa ni kiria maugite ni kuiya nyeni muthemba wa managu. Maugite mundurume ucio ni umwe wa aria makoretwo makiiya magetha migunda-ini yao. Alaudi thaa kenda ari twaigua mbui itura kumbe ni mundu uma haha ukumathaga managu akĩofania nyandu itura neka atia na mamumbirira mob justice ahurwo na neka atia na nita pasi twana matengeria ona ni ndanagwa ruwi ona angi makomena ihenya kungira na ndio kindu kira mundu cio atuite ni kindu nyendetie nyenderia mundu ungi nake uria nyendeirio kaga kwa indo ni ndue agathondeka ni nyendetie. Kuongerereka gwa ciiko ici ni kuo gutumite aikari aya mararagie migunda yao ta uria maratariria. Na twathie kuhura borithi haha haitu mwena haha Kiamba matwiraga oni anyinyi muno thigari ni nyinyi muno iri korwo hau no igatuhe advance kana igatutara twambe ithu twirangire ithu ene magicaka ya uhagoku wa ugitiri ningi maugite kwirwa acio ningi ni makoretwo makiya nginya micini yao maya thaburia tetuge thaburia ona irio no kora irio ni gutire ni makuire ogo tiwo makire na hinya makuwa ng'ombe yaku kana mburi magakuwa magathie nacio ugithija ona ndigiri mana kiya ta murimo uria turona murimo uria ungi mana ya ndigiri aima na baithikiria kuhithite handu aima na tudigitwa kumatha aima na tumaitwa gwithamba moko ko ni mundu wira ucio wa kuiya. Aikari aya ni marutire mukana aria maratabania ciiko ici makiuga no meguthie na mbere na kwirangira guku makimenereria maabitha borithi mwena uyu makiuga na thengia wao kuhura riboti gutire makinya matacukagio tugakiheana ona aria amang ni ndiona ningi kuri o amwe turi na oringi na matiramenya ona oni itari ringi ni mamathaga irio cia arimia guku merute na mundu ucio. Agikira uhoro uyu mukonde na njira ya thimu OCPD wa Kabete Joseph Muriuki ni oritie muingi kogaga kuoya watho moko-ini mao. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.